aira na kuwa muthenya wa Jumatatu nilio ringi gakorwo muno ikirekererio ri official nigetha tumenye turorete nago no mutongoria bũrũri ni akorirwo akiuga tutanakinya Jumatatu ri andu ni makorwo makinyire ni document ino ni report ino andu mamenye niki gi thiini wayo na nigetha tutigakimitemerura na tutiramenya ni guthakarete kana ni guthuka yathuka hi ni guthukia yathukio ni andu no muthenya wa umuthi tugukorwo tugiikia ndurumeni gatakati ka maundu matiganite maria makoretwo mari thiini wa uhoro wigi reporting ino ya BBI na yokite na maundu maingi muno makiria uhoro wigi guthondekwo gwa iturwa iguru rigi atumia gukorwo makiromboyo mbeu njethi ni maromboetio na njira nene tugukorwo tukiaraniria na acimi aria makinyite thiini wa studio nigetha tukorwo tukiurania atiriri niki twina kiugi tu haha ni tondu no tukiuge ni njegai no yoka nigetha teithia mugeni mwana wa mucii kagwaci gake geko na gweciria mwe kwa imwe tukwamba gukorwo tukinyitanira na ageni aitu na nigetha magitugeithie na tukimamenye na tukimenye hau hangi mbere thutha wa gukorwo magitugeithia ngwambiriria na haria mwisho mheshimiwa Kanini Kega na nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri no kimwira worire ko tutikwiriga thank you muno wakihumo na njuge ningenete ni gukiheo kanya gaka gauka tukiaririe ruriri na tutirigaine tondu ni kahinda ona ndigwiciria gaturwa karia riguikarire wae nako na ni ndigwiciria gaturwa karia ngeikarire tondu ni ngire chairman wa budget ndakire nako na ngikio imwe kio gukigeithia eroreri Kameme TV haria hothe mari na ni aingi tondu to guku gwitu mwiroragirwo nginya na riria twathie thabari cia nanja ni ukoraga andu magethana na kuria ngenda-ini magethana na rikiratha koguo no tagaikena wa keri ni gukiuga ati kieni tutire na uru tondu tigane kieni maheire kura ri na makindwa mubunge ri ndigwiciria no ukinjite guku koguo ninyendaga gukioya nafasi iyo gukimacokeria ngatho ni undu gugu magitunyitiriire na umuthi tukina maundu maingi ma kwaria na maria turoka kwaria o uguo wa tema ng'ombe no kana mbogo eno turarundire kana turenda kurunda ni nene no kiuria ni giki hari ndegwa eno turarunda kana mbogo eno turarunda ri ithue niki turoya ni mahungui ni hiai ni ikengetoi ni inie neho ndeto icio tugukorwo tugitambuka na ndireciria haha muthenya umwe muno tutigukiragiriria cia bururi ate bururi gukorwo ki benefit atia ithu tu muno tubataire gukorwo tukirora itura riitu kana matura maitu ri na matura maitu ni counties iria ikoragwo ire 10 na nicio ikoragwo ire ada nyamu itagwo celeb na counties icio ni Naikuru uke kundu gwitagwo Nyandarua uke Laikipia uthie kundu gwitagwo Meru uthie kundu gwitagwo Tharaka Nithi uthie kundu gwitagwo Embu uke kundu gwitagwo Kirinyaga uthie gwitu Rware Murang'a Kiambu na tugacoka tukongerera Nairobi koguo maundu maria tugukorwo na nie maria muno ingenda kurora ni maria makonainie na matura macio 10 tondu ikiambagio ni ihenya. Thank you mheshimiwa tugukorwo tugitereta macio mranjira yori kumuno makiria tutigakorwo turorete irima no ni tondu ria matutongoretie ni marahura ndarama tuthie tugikore tukiingira thiini wa irima riria atuna speaker wa kuria county ya Nyeri John Kaguci atugukorwo nake tukiamba kumunengereria kanya gaka nigetha nae mheshimiwa gitugeithie no gitwire Nyeri bunge ikaire atia na maundu mahana atia mwena ucio. Thank you kuria gwitu Nyeri Rware ni kwega makiria ithu twikorwo kuria gicagi twikaraga ku Mboco-ini ni kuroka turoka guku Nairobi koguo ndoka uguo na ugithuthuaga kidogo kuria barabara na andu a Nyeri ni ega makiria twatinda nao ira ona kura twatinda kuria bunge ira kuria assembly ya Nyeri ni hindi turathondekire watho na turahitukia watho wigi maundu ma federa na itagwo flags and emblems watho ucio watwaritio kwamite tondu counties iria ingi ciothe ni ciahotete guthondeka mawatho macio ungithi kuria Senate ukore mafedera maria makoragwo mekiritwo haria Nyeri ndikoragwo na federa iko na ka map niko gakoragwo hau riu watho ucio ndwakihitukite turahitukirie ira na ni federa thaka na igaikorwo ni ugikorwo kihuthika riu nigetha ona Nyeri county wagithii wakora federa ya bururi ugakora pia ya county na maundu mangi maingi managiukire na watho ucio turakihitukirie ira na tutire na uru no turakirutira andu wira kuria Nyeri no iguaga bunge ya Nyeri ni yakiigire thayo na igakorwo ikiheana utongoria makiria wa guteithiriria
environment ya kibiashara ona muikaraniria wa andu na thayu na unyitaniri munene uria ugikoragwo kuo gatagate ka bunge ya Nyeri wa heshimiwa ta mheshimiwa Kanini Kega tariu Mashujaa tware gwake niko twekeire Mashujaa na tugituguo na njira nene na tugikorwo tukinyitanira na njira njega makiria county government, national government na andu aria angi othe na watho uyu naguo turoka urarugurio wa BBI naguo ithuĩ ta county assembly hara turambire gwikia maitho maitu narua muno ni uria BBI ra propose hari uhoro wigie county government na devolution na hau hihi ni undu more ngukorwo pio na ningi githathaura ngiuga maundu mara turonire igiscore na mara turonire kimis nigetha hihi debate ino tugukorwo nayo ikorwo igituteithiriria kuongerera mugambo pia thiini wa document ino na njoke ngiuge ni ndirehoka na ndie kana uhoro ucio ni turawikirire hau ati haria muico-ini kiuria kiria gikorio tugika kiuria kia muico no twende kiuria kiu gitigakorwo kiri yes and no kiuria kiu kia ndanduke makiria nigetha kirehwo uhoro wigie governance maundu megi resources mauta macio uguo nigetha hihi kungihoteka tukorwo tukiuga kiria mundu egwika atia area imwe kana igiri na hihi ucio ni undu ungituteithia nigetha maundu maria mangiuka thiini wa debate ino moneke matarakinyanira ikiro wega hakorwo hari ona opportunity bado ya kuma reform tugithie na mbere. Thagio ni tugukorwo tukirika maundu-ini macio na njira yoriku muno makiria ndiramenya twaingira thiini wa rivoti ino tutikuhota kuma ringi na ndirenda kunyitira ino muheshimiwa tondu ni andaihiriria hanini reke ndimuthomere arini tukorwo tukiamba kumurika ngatheti citu maundu maria ciikiririo ritu na ihenya horo wigie BBI noguo ndiraigua andu maroiga noguo ratiria nginya ngatheti-ini citu na nigetha tukorwo tugikiambiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi na tukwambiriria na karatathi ga People Daily karatathi ka mbere nigetha tukorwo tugikiona maundu maria mekireirio uritu muno ni ngatheti ino irario horo wigie inside the BBI report niki giki githiini wa BBI ino na uguo ni rakorwo kiario horo wigie giturwa kana thiini wa thirikari uhoro wigie giturwa kiria kirakorwo gikiongererwo kia prime minister uhoro wigie deputy uhoro wigie county ukorwo ikiho kigina tugo tukiaria icio makirio tu wakiigua ono ndumwe na abunge namba ya abunge gukorwo igikiongerereka na igikiro kihowe macio ni mamwe ma maria tugukorwo tugikimurika tugithie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi ndaikia maitho thiini wa karatathi ga The Standard ndirona nayo ikireirio uhoro wigie BBI na njira nene muno makiria Standard iroiga ati ni irario uhoro wigie BBI the truth countdown to referendum ko atiri undu tanga iroiga ati riu twerekeire guthie referendum koguo tugo tukiariria na nikoretwo ni taririe maundu maria mekirirwo ritu muno makiria uhoro wigie giturwa gia prime minister kigitiratigwo na thutha na nini yake uhoro wigie giturwa kia mutongoria wa mung'ethaniro cie hau ni tugukorwo tugicirunga tugithie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi. The Star iroiga sweeteners in Uhuru Raila BBI referendum deal na irakiheana uhoro wigie mendekithia maria makiheanetwo thiini wa BBI no uhoro wigie county gukorwo ikiamukira gicunje kia 35 na uhoro wigie president gukorwo akiamura prime minister na nini yake uhoro wigie senate gukorwo ina atumia 47 na arume 47 uhoro wigie guthondekwo gwa giturwa kana gwa committee irarumbuania na mbeu njithi tugukorwo tugikimamurika uhoro wigie Daily Nation tukorwo tugikimemurikana nigetha tukorwo tugikingira karatathi ga People Daily no riku muno makiria neroiga BBI gains and pain yani maundu maria megwateirwo kana mawega na mauru maria mokanite kana maratwarana na BBI gains and pain na ikario horo wigie reform agenda na kauga thutha wa gweterera muno horo wigie handshake kana thutha wa handshake gukorwo githie na mbere riu gakenge karia garakoretwo getereirwo na njira nene ni karakorirwo giciarwo na haha Standard Daily Nation iroiga ona gagiciaragwo munini wa mutongoria wa bururi ndanonekana thiini wa muthenya wa ira hindi iria kamiti yanengeranaga mendekithia ma BBI kuri mutongoria wa bururi o ndomwe na munini kana na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na kuma hauri reke twambe tuburiga kiuria kiria twina kio muthenya wa umuthi tondu turende korwo indirect gategate gaitu
nawe ithuĩ twĩ gũkũ studio twaranĩrie twĩna ageni arĩa twĩ nao tondũ na niĩ ndira na mũndũ ba ndigĩkĩmaithĩrania tũkorwo tũkĩaranĩria nao na okorwo kĩũria na kĩũria gĩaku gĩkĩgitwo nĩ atĩrĩrĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mendekithia ma riboti ya BBI woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mendekithia ma riboti ya BBI nginya hau ũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ no twandĩke kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ @Kameme TV Kenya, namba ya ndũmĩrĩri nini nĩ 21182 na thĩinĩ wa WhatsApp no njarie kũhĩtũkĩra 0735788766 na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya onawe woni waku nĩ ũrĩkũ. Tũraugire tũtikambe kũmenereria tũtoĩ nĩkĩ kĩho kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkĩũĩ maigana ona woni waku nĩ ũrĩkũ. Tukorwo tũgĩcokereria he maũndũ twakorwo ngathĩti citũ mũthenya wa ũmũthĩ heshimiwa ciarĩtie ũhoro wĩgiĩ BBI na maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria. Tarĩu ngathĩti icio ciothe twathoma nĩ ũhoro wĩgiĩ BBI, maciaro ma handshake, ũhoro wĩgiĩ iturwa iria cirakorwo cikĩongererwo kumana na gũciarwo kwa BBI na tũkĩmũrĩka karatathi ga People Daily haha ĩroiga kĩrĩa kĩho thĩinĩ wa BBI na ĩkaria ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩa Prime Minister, deputy, ũhoro wĩgiĩ county kũheo kĩgĩna no tareke twambe tũ focus na guoya ũrĩa ũkoretwo wĩna andũ no nĩ twambe twarie ũhoro wĩgiĩ bũrũri mũno na nĩgetha tũcoke tũthiĩ gũkũ thĩ tũcoke tũthiĩ nginya harĩa haitũ Murang'a. Wakĩhumo nĩ wega tũmenye nĩkũ twaumire nĩgetha tũkinye harĩ ndeto ya BBI. Nĩ twagĩire na gatiba njerũ in 2010 na gũkĩrĩkana atĩ gachibao kana 20% ya gatiba itu ndiarĩ njega na for sure nĩ yarĩ na maũndũ marĩ maritũ. Umenye nĩ rĩo twacenjirie mwathanĩre witũ kuma kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo hybrid kũrĩa ma ministers makoragwo na president akoragwo arĩ mũmbunge gwĩtuĩka rĩu rĩkoragwo kũrĩ na honge tofauti okorwo nĩ executive ĩgaikara ĩrĩ iki ministers matiumaga mbunge na tukiuga twaikara hanini rĩ nĩ tũgwĩka audit ya constitution hiyo itu kana tũmĩthuthurie nĩgetha tuone kana hihi nĩ ĩratwarana na mendekithia maitũ na mũno nĩ yeragwo gatiba ĩno yathondeketwo nĩ andũ metagwo activist nĩ andũ arĩa makoragwo makĩendithĩrĩria maũndũ ma mũingĩ no mũno matikoragwo marĩ atongoria. Tweka gĩthurano gĩa 2013 rĩ nonire bũrũri wagayanũkanĩte maita merĩ mwena witũ wa Jubilee na mwena ũrĩa ũngĩ wa andũ metagwo CORD. Tweka gĩthurano gĩa 27 na nginya tũyoka nginya 2017 rĩ kwarĩ ona gachagacha gatagatĩ wa mwena witũ wa Jubilee na mwena ũngĩ wa CORD. Tweka gĩthurano gĩa 2017 andũ hihi nĩ mariganagĩrwo atĩ bũrũri ũyũ witũ watũkĩte maita merĩ nginya ona amwe maugaga atĩ nĩ mareka kĩndũ gĩtagwo seceding ũkaigua nginya andũ a Mombatha nĩ marũgamaga makauga Pwani si Kenya. Ona kono ũririkane kwana korona mopu ciacoretwo mũno mapu ĩgacorwo Central Kenya na the rest of the country. Na niho president Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta oire ikinya akĩoya ikinya ũndũ ũtarĩ woneka nginya ona kũndũ kũingĩ Afrika gũtionekete ũguo agĩtambũrũkia guoko gwake akĩgeithia ũrĩa macindanaga nake. Tikuga atĩ ndangĩatongoririe bũrũri tondũ ona 2013 nginya 2017 no atongoririe atarĩ na mwena wa mũng'ethanĩro no nĩ wĩ mũndũ rĩrĩa atuĩka president na thurwo president akoragwo arĩ rũri rwa thayũ wa bũrũri na niho president atambũrũkirie guoko akĩgeithia Raila Odinga akĩmwĩra nĩ wega tũikare thĩ twarie twaranĩrie nĩgetha twĩyũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũguo gwakinya gĩthurano tũgayũkanaga tũgatuĩka atĩ tũtirĩ kĩndũ kĩmwe ona hanini. We nĩ ũroraga rĩrĩa twĩna mahenya kana rĩrĩa timu itũ ya Harambee Stars irahũra mũbira ithuothe tũrĩ a Kenya rĩ tũkoragwo tũkiugĩrĩria okorwo nĩ Kipchoge tũkoragwo tũkĩmugĩrĩria ti atĩ nĩ wa kuma rwa rũrĩrĩ fulani tũkoragwo tũkĩmugĩrĩria arĩ Mũkenya. Okorwo nĩ Harambee Stars ĩkoragwo na andũ othe a ndũrĩrĩ citũ na tũkoragwo tũkĩmagwĩrĩria marĩ tikĩ no gwakinya gĩthurano hau niho mũndũ aririkanaga atĩ wetagwo Wakĩhumo nĩ Mũgĩkũyũ wetagwo Odhiambo nĩ Mũjaruo nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũcokanĩrĩrie maũndũ maya hamwe na niho haumire the 9 point agenda na gwĩthondekwo timu ya BBI igĩthiũrũrũka bũrũri na makĩ-identify maũndũ marĩa maingĩ marĩa makoragwo magĩtũiga kando nĩmo maadresetwo haha. Unfortunately rĩrĩa mũndũ arenda gũita ngui mũndũ amĩheaga rĩtwa rĩũru kũrĩ andũ makoretwo kuma the word go one matiakĩendire ndeto cia BBI kana matiendire gũkorwo bũrũri ũgĩcokanĩrĩra hamwe na hihi nĩ ũndũ wa itũmi ciao mwanya na kuma o kĩambĩrĩria makiuga nyamũ ĩno ĩgwĩtwo BBI tũtiũĩ nĩkĩ kĩrĩ hau thĩinĩ no tũtigwĩtĩkĩra. Andũ ona nĩ ũrakorire nginya angĩ makĩmĩanĩrĩra makauga BBI ĩroka gũthondeka iturwa
BBI no kuringana na haria riu ithuĩ tũmĩthomete rĩ no mũthĩ na ndingĩenda tũ focus mũno na ndeto cia iturwo ingĩenda mũno tũrore nĩ maũndũ marĩkũ ithuĩ iroka gũtũteithĩrĩria rĩrĩa twathire Meru rĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ nĩ twathire tũkĩheana maũndũ maingĩ mũno no ĩrĩa ĩtagwo rally call itũ yarĩ ya kuga one man one vote one shilling tũtanakinya kwaria ũhoro wĩgiĩ ithuĩ ta andũ a gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri tondũ hau nĩho ndĩrenda tũ focus mũno naho no ngwenda tũhĩtũkĩre haha ũhoro wĩgiĩ iturwa ici irathondekirwo na ũrĩa cikũhota gũkorwo ikĩnyitithania ndũrĩrĩ ici ingĩ tondũ iga gĩtũmi kĩarĩ nĩgetha twethe kĩhonia na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ he mũhecimiwa no kuhi nĩ sawa no kuhi na nĩ wega ngĩkiuge kũringana na structure rĩu ĩrĩa ĩrĩho njerũ rĩ hatirĩkorwo gũgĩtũ gĩa president na deputy president tondũ ũguo nĩguo kũrarĩ tene rĩu nĩ kĩrandandũrirwo hanini nĩgetha gũtuĩke kwĩ na president na running mate wake prime minister na two deputy prime ministers maminister nao nĩ makuma kũndũ gwĩtagwo bunge koguo maminister marĩthuragwo me bunge magacoka maka-appointwo ona prime minister arĩthuragwo first arĩ mũbunge agacoka agagĩtuĩka appointed no kuma kĩama kĩrĩa kĩnene no gwakinya nĩ itĩ cia bunge rĩ itĩ cia bunge ithuĩ nĩ tũtũrĩte tũnegene na tũkauga atĩrĩrĩ itĩ cia gwitũ ta rĩu Kieni for example Kieni ngoragwo tarĩ constituency na speaker nĩ agũkwĩra niĩ ndĩ ward ngoragwo na ward 8 na rĩmwe nĩ tuonaga ta tũtakoragwo tũrĩ well represented tondũ gũtingĩgĩtuĩka atĩ nĩ ta ward 8 na kũrĩ andũ mena ward 3 na kura citũ no ĩmwe kũrĩa bunge tũgakorwo twĩna the 290 constituency nĩ ikũ remain no nĩ harĩ ambunge angĩ makuongererwo 70 arĩa magũkorwo makĩbridge ka gap gaka ka population is unfortunate tugire onokorwo tũrarĩithĩria cia bũrũri rĩ nĩ wega tũgaikaraga bona ithuĩ tũkĩribaga na gwitũ tondũ yanagĩria kayo nĩ gũkorwo kwĩna iturwa ingĩ 70 igũkorwo igĩthondekwo harĩ iturwa icio 70 rĩ 47 nĩ iria ciarĩ cia atumia na atumia rĩu magũthiĩ in the senate so to speak tondũ kũrĩkoragwo na mũthuri na mũtumia in the senate in fact nĩ rota harĩ na thĩna gũkorwo atĩ mũtumia arathurwo in the county agacoka gũthiĩ kwaragĩrĩria ndeto ciake national assembly ordinarily mabataire gũkorwo magĩthiĩ in the senate koguo icio 70 rĩ nĩcio igũkorwo ikĩrora ndeto cia gender na no cigũkorwo ikĩrora areas iria kwĩna andũ aingĩ for example kũndũ gwĩtagwo Ruiru Kiambu kana ona kũndũ gwitũ Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ icio nĩ igũkorwo igĩka atĩa ikĩbalance but finally rĩrĩa wagĩa na ministers na nĩ ambunge rĩ ũkorwo wĩna minister wa kuma kũndũ gwĩtagwo Mombatha for example nĩ mũbunge nĩ athurĩtwo nĩ andũ agacoka gũka akapointwo agoka thirikari-inĩ nene rĩ andũ a Mombatha nĩ marekiraga makauga atĩrĩrĩ yes ithuĩ nĩ twaigua tũrĩ party ya thirikari tondũ mũndũ ũrĩa twathurire gwitũ rĩ nĩ araikarĩra metha ĩrĩa nene ĩrĩa ĩracirĩra maũndũ make ma bũrũri thengio mũno makĩria tũnengererie mũhecimiwa Kagucia mwaro ũyũ na nĩgetha tũkwambĩrĩria harĩa mũhecimiwa ambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ warĩ kũnyitithania ya Kenya no ona tũkĩtie ũguo tarĩu ngathĩti-inĩ ciĩkĩrĩirio ritũ ũhoro wĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo atanoneka thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩa mũthenya wa ira na gũkoneka onokorwo nĩ kwanyitithanirio nĩ ta kũrĩ meyahũrire tumie hau ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania ya Kenya tũcoke tũke ũrĩa counties nacio ciroretwo thĩinĩ wa riboti ya BBI wambĩrĩria na hau ha mwaka ũcio ũkoretwo kana wanakorwo ho na mheshimiwa kanini atarĩria history na kũrĩa BBI yoimire okũrĩa handshake-inĩ nginyagia atũkinyia harĩa itĩ igayanĩirwo na ndĩreciria hihi ũhoro wa deputy president gũkorwo atekuoneka mũno thĩinĩ wa ũhoro wa BBI ndũnambĩrĩria mũthenya wa ira wambĩrĩirie o harĩa mũthenya wa handshake tondũ rĩrĩa mũgathe mũnene wa bũrũri president na na right honorable prime minister mageithanirie harĩa nja ya Harambee House mũthenya ũcio deputy president arĩ hau onake gũtuĩkaga nĩ kũigua iguaga kwĩna ngeithire taũni na koguo kumanagio harĩa mbere-inĩ biũ ndakorirwo arĩ very involved na ndakorirwo arĩ harĩa gatagatĩ-inĩ in fact ũhoro wa BBI na handshake ũkoretwo hana tarĩ ũhoro ũra drive nĩ the two principles arĩa marũagĩra itĩ cia president na koguo harĩ niĩ ndĩrarĩ surprising atĩ deputy president ndarakĩrĩ mũcemanio-inĩ wa ira ĩkĩnengeranwo secondly ũngĩrora no wone atĩ deputy president pia ũhoro-inĩ ũyũ wa handshake na BBI onake nĩ ta gũkorwo akoragwo agĩ second guess kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kĩrĩa kĩrathondekwo
hihi onake aretereire riboti ĩno yume ta andũ arĩa angĩ. Ndĩrenda kwamba gwĩka atĩ gũkũrũgamia oro hanini na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora kaũndũ oro kanini mũno makĩria na tũgũkorwo tũkĩamba kũmũrĩka nĩgetha tũgũcokereria oro hau, koguo tũgũkorwo ndĩrenda twambe tũmũrĩke ngathĩti ĩno ya People Daily na twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa karatathi ga kerĩ ga gatatũ tũkorwo tũkĩona ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩa Prime Minister no na gũcokia na thutha nĩndĩramenya harĩa twatigĩra he gĩtũmi gĩa gĩtũma njĩke ũguo. Oguo Prime Minister gĩturwa kĩa Prime Minister more cash to counties in BBI proposals ĩraria ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo gwa gĩturwa kĩa Prime Minister o ũndũ ũmwe na gũkorwo kĩgĩna kĩingĩ nĩ gũkorwo gĩgĩtwarwo thĩinĩ wa thirikari cia matũra na haha nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria makĩria na speaker nĩ tondũ we nĩ speaker wa county ya kũrĩa Nyĩrĩ na ũguo maũndũ mothe megemainie na ũtongoria wa county nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria makĩria ũrĩa gĩcunjĩ gĩkĩ kana mbeca ici igũkorwo igĩteithia thirikari cia matũra. Oho haha nĩ hatarĩirie makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa MCAs magũkorwo magĩkũnjũrĩrwo kĩgĩna kana magũkorwo makĩheo kĩgĩna ona gĩa gũtwarithia na mbere ũkũria wa wodi iria makĩrũgamĩrĩire na ũguo ĩgakĩoneka nĩ ũhotani mũnene kũrĩ thirikari cia matũra na gũkorwo makĩamũkĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa kĩgĩna kĩa bũrũri. Karatathi gaka na thĩinĩ wa People Daily gagekĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩa Prime Minister na nini ya kerĩ na ũguo nĩ tũgũkorwo hau nĩho twakorwo tũgĩkĩhutia na mũhecimiwa kanini kega na harĩa tũrĩ thaa ici twĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 5 na karĩa karoiga ũhoro wĩgiĩ Ruto ndanakorwo akĩonekana thĩinĩ wa kĩrugũrio gĩkĩ na kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira. Na harĩa karatathi-inĩ ka mũgwanja na nĩ ngwendaga nginya speaker akorwo akĩhutia kararia ũhoro wĩgiĩ BBI na makinya marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩgĩtacũkio kuma rĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩanĩrĩrwo kana ĩkĩnengeranwo kuri muingi. Twambe tucokereria hau no kuihurikia ha deputy president tuigire thiini wa county. Gugaga riu deputy president ndatuka surprised ate ndarari hoira na sometimes ndungimenya kana hihi ikoretwo by design kana hihi niwe gukorwo atekwenda gukorwo ari involved kana ni gukorwo igitwo nja gwiciria mau ni maundu andu aria maroraga uhoro wa siasa magukorwo magithii na mbere na kurora no kira ndironire uhoro wa iteiria na hau wathoma uhoro wa gite kiu kia prime minister na the two deputy prime ministers tureciiragia hihi gitaro kia mwena wa Central Kenya kiu nikio gite kira kirathondekwo kiri gitu no rĩrĩa ndirakirorire ndironire gite kiu gitingikorwo gigito ya Central Kenya na tungitua gwika bargain tutingeka bargain na gite kia prime minister tondu wa mbere ndironire prime minister kwa hana ta majority leader thĩinĩ wa bunge wa keri prime minister no akorwo akifutwo wira ni president na rĩu ithu tungikiheo gite mundu angikifutwo wira ri tutingĩkorwo twĩna bargain ĩna kũrĩ erĩ koguo ta Mount Kenya region no nginya nĩgia rĩu twambe tweherie meciria maitũ harĩ gĩtĩ kĩa prime minister twambĩrĩrie ku focus makĩria na gĩtĩ kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩikĩrio kura harĩa irebe-inĩ koguo twatua ku bargain na twatua kũigĩrĩra indo metha igũrũ no nginyagia tũkorwo tũkĩrora nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ tũngĩ negotiate na nĩ gĩgakorwo gĩgĩikĩrio kura harĩa ballot-inĩ tondũ ũrĩa wonete ona thaa ici nĩ ũkuona gĩtĩ kĩrĩa kĩraikĩrio ballot kĩraikĩrio kura harĩa ballot-inĩ gite kiu tigite gya ku negotiate na gitingieherio ni mundu angienda koguo no nginya gituko twina gite kihana oguo koguo na gite kiria kihana oguo thiini wa Kenya muthenya wa muthe at the national level no gite kia president na deputy president koguo twatua gwika bargain no twikire bargain na itisho cieri na kumanagia na hau thiini wa medekithia makucokia abunge thiini wa cabinet na pia kurehe members ira megucagurwo mari technocrats gukorwo mari ex officials a bunge ni undu ronekire hihi assessment ya gikwa ya gatiba ya 2010 ni ronanirie uhoro cio wa gu separate andu acio kana maundu macio ndwathire wega tondu ni twahana ta line ire rari ho gatagati ka executive na legislature ta yeherio riu ta twacoka riu gutukania ringi na hihi wakiona itumi ciaguo tondu maita mangi mungiretire nginya cabinet secretaries thiini wa bunge moke mataririo ndu matironekaga makorwo mari busy kana ringi ni andu disconnected munene wa bururi akienda maundu mathi ma implementwo andu aria marathi ko implement macio maundu macio mari technocrats na nio cabinet secretaries matire na touch na muingi na njira nene koguo ukona uhoro cio ni urakoragwo ukigiriria ukinyithie president akorwa gikinyithia services yake kuri andu na njira ya giciasa pia no kona riu president riu akoretwo akiruta wira no
andu akutariria gutire tondu andu aingi acio ni technocrats matihotaga gu connect na raia na makamenya nginya gira kura ciethagwo riu koguo hau ni handu harari na ngurani then horoka thiini wa counties haria turakungwira ithuĩ ta devolution ni ati mbeca cia counties ni irarizwo kuma 15% nginya 35%. No kiria nakio gitaraingira wega hau ni ati 35% ino iratwarwo thiini wa bunge bado irarora oro uhoro wa the last audited report. Na audited report ni kuga ati ni auditetwo ni Auditor General na igacoka igatwarwo thiini wa Senate na bunge na ikahitukio. Iyo niyo budget ira mungikorwo mukirora. Tari uguo county assemblies ni irathi kura Senate kurora audited reports. Ndikanu ramenya turarora audited reports ciari. Turarora audited reports cia 2014 to 2017. Nicio turathi tari unani ni gathie Senate mweri uyu uroka. Na ugituika ati ukuheyo mbeca na the last audited report kiria kirabatania gwika no getha mbeca cia gikurekererio na njira ya 35% no kwaga ku audit report na cia audit cia gutwarwo thiini wa bunge kana thiini wa Senate which is negative. Ukonaga 35% no muko murari hotho wa 35% no irarora horo wa audited report cia miaka 3 mithiru kana miaka 4 mithiru ni ingirendire hau na no gutwa proposete ikoragwo eri 35% ya the current budget. Budget iri ho thaici turathoma thaici tira last audited tondu one trick ingira hau no undu ungi naguo roka no kagwetwo hau uri positive ni ati controller of budget no arekererie 50% ya mbeca ithi thiini wa counties kungikorwo kwina ngahi gatagati ga Senate na National Assembly kana kungikorwo kwina thina gatagati ka devolution na Senate kana kungikorwo gutekuigithanirio horo wa mbeca tora kurathire ihinda riri mieri ina riu devolution ndikoretwo ikiona mbeca na treasury ni augire ndikurekereria mbeca tondu watho nduheanitwo wega riu tha ici uhoro ucio ni urahonio na kuga ati 50% no cikirio thiini wa county governments. Uhoro ucio ni ukoragwo ho riria county assemblies ira kuiguithania na governor ati 50% ya mbeca no irekererio iranage county ona thiini wa national government kwiko gutari na uiguano thiini wa national assembly gatiba iri riho ni itikagiria 50% eikio thiini wa executive no uhoro ucio nduretikagiria mbeca icio iheanwo riria kwina kwaga kuiguithania gatagati ka Senate na National Assembly which riu ni uhoro ucio ni uroretwo. Koguo mau ni maundu mamwe ma mendekithia mamwe maria mari mega thiini wa BBI na maria mangiturona magiko pia improve tugithie na mbere ndie kana tukiri na opportunity ya improve maundu maria turona makubatara guthondekwo na kukire na maundu mangi maingi especially mau magwetetwo horo wa youth ni magwetio horo wa kuhonokia kwaga ku tax biashara cia andu ethi iria ciambithio nginyagia miaka 7 na ndakihoka ati bado biashara icio no irikihota kuheyo mbeca kumanagia kigina-ini gia kibururi kia youth fund na funds iria ingi nigetha gukorwo kwina ukuria wa naihenya na gukorwo kwina mawira ma andu ethi thiini wa bururi wa Kenya. Tukirikiria guhe ndagika imwe wari uhoro wigie MCAs gukorwo makiheo kana gutuika ni marendekithio no makorwo magitamburukirio kigina nigetha tuthie muheshimiwa akorwo agitwira uhoro wigie gwatuika kwina kawara kae koga kugitio hare 35% nigetha ukorwo gitutariria tukirwa mawega maitu. Very good. Yeah, MCAs ni megukorwo makiheo fund. In fact ni drona thirikari ni giko ikiri na ugi muingi tondu ithu ta devolution twakiugite undu muria tungikorwo tukirora tugienda BBI giuka ta county assemblies ni twagite no twende gukorwo tugiana kindu gitagwo ward fund nigetha MCAs gugakoragwo kwina kigina giguthie kuria ward. In fact argument ikoretwo ari ati mbeca ciagairwo Nairobi ni itige kugayo ire cia county ati igathiaga igakwama kuria county headquarter mbeca ikiuma Nairobi ni igayagwo ire cia ward ukakoragwo ukimenywo ati ward ina iraheo milioni 200 ward ino ingi milioni 200 akon ni bilioni 5 cia heano thiini wa county ciothe igayanitio ki ward nigetha project igagikuria ward na rua na hacokaga gitigo kigina kinini gigukuria county iri yothe riu kuheanitwo 5% ni rithiaga thiini wa ward na kira kirakimakirie ni ati mheshimiwa kanini watho ucio ni murakoretwo mwaugwithia ciumio igiri thiru kuria National Assembly wa gukorwo ward fund ikiheywo mbeca no riu gatiba igaicoka ningi gagikira ndiu ni ndikano rake goithagio nigetha tugi support gatiba ka ni ata kurathiaga tondu iyo yari one of the conditions ira twaheanite ati nigetha ithu tu support gatiba no nginyagia ward fund ikorwo iriki na ward fund ino kiria andu itu mekubatara ku understand no yage kurani muno toria
CDF iranaga ino ndigukorwo muno ati iri yakuga MCA ni gukorwo na administration ati ni akuhingura wabicia itere ya CDF aca ward fund ni kuga ati ni arihota ko pick project ire igwikwo gwake hamwe na andu ake thini wa ward no ngwete kaundu kangi pia karoka hau ka mwisho uhoro wa nominations ya assemblies ni ndironie mendekithia mau mari mega makuga ati andu aria mari nominatagwo thini wa assemblies ni andu aria marahuraniire ite na magacoka makagia kura nyingi niguo riu andu aria mari awandagwo kana aria mari koragwo mbunge ni mundu urahota gu convince andu although ni gukiambiriria ni gukirehe opposition tondu ndigikoragwo ku na mundu ari namba igiri anominatwo but in a way ni tari ward kuri andu aria makirugamite na makorwo magikirio kura na njira nene. Thank you muno makiria ndira tuhutie maundu maigana ona maria speaker oneka gukorwo agikirira nganja wa mbere ni uhoro wigie ithui ta mugikuyu ni gite kiriko turarora Prime Minister ni akorwa akiuga giki tigiturwa giki tutairia na akorwa kiari uhoro wigie giturwa either kia president kana kia deputy president andu agwito mono ya tutirira giturwa kia president undu wa keri ni uhoro wigie gicunje giki kia 35 hari igana kiria gitikiritie mbeca ithie counties na undu wa gatatu ni uhoro wigie watho ucio murakorirwo mugikiguithia wa MCAs gutire handu heri twate mugikuru agituka president in 2022 na nie de mwe waria mari school of thought atiriria mwathie metha-ini kwaririria undu we ndubataire kwaririria tari we wina kuria thi hingo ciothe ubataire guthiaga na githuria ukire mbere nigetha ona mugitua kugayana ukagayanaga nuthu nuthu no riu tungiambiria guthie tukiugaga ithe tutirenda giti gia president in fact ona final no mwiro no muone ma minister America na matatu koguo ha mbere no nginya uthie wina urume muingi ukiugaga ati ndina kura milioni 8 koguo ona kura milioni 8 turabatara tukuongerera igere kana ithatu tukorwo tuonete giti gia president no hihi no mukinya handu munega ucieti wira mundu ucio ngi ati sawa ni tugugitikira rita riri no nie angikorwo ni gukurehera ici 8 ri niki giakwa kiri haha koguo tutige argue na hareheragwo na githungu from a point of weakness tubataire ku argue hingo ciothe from a point of strength na no heragwo na githungu Lola hari riwa no ni gukinya kuri ki kuri mweri no ndungirora kuri mweri tondu ndungikinya hari cieri ngakiuga ati gutiri giti kinini juge contrary to uria speaker wakwa arauga ona giti kia prime minister ni giti kinene tondu giti kia prime minister no gukorwo ari munene wa thirikari no gukorwo akicoordinate thirikari no richiaga nginya maundu ma cabinet kana maundu macio mothe no richiaga ona utuikane akiuga ati ni leader of majority no ni leader of majority elevated to ni leader of majority ri bunge no ri executive kugo tigete kinini no speaker no afuto any time gutire muno ucio no afuto any time no ni hakiri mitaratara iria ikifuatagwo but for me nie haria ndireciria ndugameire na kwari kukoni wakwa ni giti gia president na deputy president hau turiho ni tugukorwo maundu maitu maroretwo na ni honda uga ati tubataire kurora hari riwa ona twathie kwa mweri ri no turimenyaga ni tumire guku thi twa mucimi uragire kuga atiriri no tuone 2022 mugikuya kiuga ni ndirenda gitura gia president ona hatire thina uriho wa kuga ati ni turenda giti gia tondu democracy ria twinayo ri ni ya mundu uria wina kura nyingi ri no wekaga atia onengagirwo no mundu uria wina kura nyingi no onengagirwo so there is no hatire utire wathogiritie moyo kugukorwo akirugama no ndauga atiriri kindu kia mbere ni rugame haha na ni ndugame haha na mundu akigirira indo ciake metha-ini then ona agikorwo ni ndikuya hau hanene ri uikarage ukimenyaga thiini waku ati ona utuikani ni ndoka ndi thutha waku ri umenyage ndi na andu aingi hau ndi iyo na direciria hau ndi tugukorwo tugicenjia kuri nginya marakira makauga ona tubataire gukorwo tukienda gite kingi tondu ati ng'ania ni agoka gutwaririria gutire ng'ania gutire wa mundu ungi ukauma na njira uka gutwaririria gutire hingo indo ingigaywo inywe murenja mwiragwo ati muri kuria keki ni ragairwo ha metha-ini ni tukumurehera kuria muingi-ini keki ungikorwo utariho ikirugwo na ikigaywo urinengagirwo iria ciatigara kana mututu wa keri speaker ni uhoro wa 35% na 35% ni mbeca nyingi muno tariu ungirora ithu in the National Assembly tugeretie muno gukorwo tugika the last audited report tariu tuli ya 2018 2019 na dinama tugikinya muicho wa mwaka uyu ni tugukorwo tuthiete tuli up to date tondu auditor general ni wene kana indaga thina ka auditor general tutirena auditor general mwaka mugima koguo audited report itieketwo dinama tugikinya next year
2021-22 nĩ tũgakorwo twĩna audited report ya 2018-2019 na ĩrĩ ũguo rĩ nĩ kuonania nĩ mbeca iria ironganio na nĩ gũkorwo ikinyĩte almost 2 trillion shillings iria igakorwo cigĩtwo audited ũngĩka mathabu kuma na ihenya rĩ 35% ya trillion igĩrĩ rĩ nĩ makĩria ma bilioni 500 angĩkorwo at the moment tũratwara bilioni 300 rĩ nĩ kuonania almost igũthiĩ bilioni almost like double na kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ na audited report nĩ rĩrĩ speaker auga tũbataire gũtara na budget iria twĩnayo indo iria ithuĩ tũhotaga budget ĩkoragwo ĩkĩrĩte mathirĩ marĩa mothe tũrakomba ĩkoragwo ĩkĩrĩte maũndũ mbeca iria ciothe tũraheo haha na harĩa nĩyo ĩthondekaga budget koguo ũngĩtara 35% nĩ kuonania nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgae mũtũmagĩra mbeca kũrĩa county no na inyuĩ mũgacoka mũgae tũcokeria imwe cia gwĩthiĩ gũkĩrĩha kĩ mathirĩ na nĩkĩo gĩtũmaga tũroraga mbeca iria ironganio ordinary etagwo ordinary revenue ordinary revenue rĩ ĩrĩa ironganio bũrũri-inĩ rĩ iyo nĩyo mũno ĩkoragwo ĩgĩtarwo nĩgetha tũtigagĩkorwo ningĩ atĩ counties nĩ ciakĩnengerwo mbeca no tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha kĩ mathirĩ tondũ for a fact harĩa tũkinyĩte mathirĩ maingĩ marĩa tuoete nĩ makinyĩte kahinda ga kũrĩhwo na no nginya tũkĩrĩhe gũtita kũrĩa andũ maugaga atĩ mũndũ nĩ aburizaga ũgacoka ũkaga Kenya ndĩngĩburiza ĩcoke yaĩ kũrĩha ndĩngĩaga kũrĩha nginya na rĩtwa rĩa bũrũri ũcio nĩ rĩgwĩka atĩa nĩ gũthũka finally nĩ ũhoro wa World Development Fund na nĩ ngakena World nĩyo ĩrĩa recognize atĩ nĩyo the lowest unit ya gũthiĩ gũteithĩrĩrio gũkĩra ũrĩa rĩu tũtaraga at constituency nĩyo na nĩ constituency itikoragwo ciganaine niĩ gwakwa Kieni ndĩna ward 8 koguo rĩrĩa mbeca ciatũmwo power ward rĩ Kieni nĩ gĩgũkorwo kĩna ti benefit no nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ na waragania na niĩ ndiroyaga example na kũndũ kũnene ndoraga ona arĩa tũriganĩtie na Mũkũrwe-inĩ mena ward 4 Tetu mena ward 3 no rĩrĩa twatua kũgaĩrwo mbeca citũ cia CDF rĩ tũgayagĩrwo ũndũ ũmwe Kieni kagaĩrwo ũndũ ũmwe na Tetu kagaĩrwo ũndũ ũmwe yet twina wards different koguo rĩrĩa hagĩa na kĩgĩna gĩgũthiĩ kũrĩa to the ward rĩ na ikorwo ire under county government rĩ niĩ ngona rĩu nĩ ikinya rĩega but finally njuge atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ya one man one vote one shilling niroka nitũramĩona nĩ iratũkuhĩrĩria tondũ nĩ ngũheire example ndakwĩra atĩrĩrĩ in the 11 counties citũ rĩ nĩ gũkorwo ũkĩongererwo iria cia go top up constituency because you kuongererwo physically no nĩ tũkuongererwo andũ angĩ magũkorwo bunge na prime minister athuragwo nĩkĩ nĩ abunge tũranyitana koguo nĩ tũgũkorwo tuongereirwo Mount Kenya nĩ kuongererwo abunge angĩ 17 because you kuongererwo no nĩ makuongererwo angĩ 17 in Mount Kenya Nairobi ĩrĩ ikire nĩ kuongererwo abunge angĩ 16 na 16 na mostly ya acio 16 rĩ nĩ uĩ nĩ Kasarani nĩ Starehe na kĩ nĩ constituencies iria tũkoragwo tunacio koguo andũ acio no andũ aitũ magũkorwo maingĩrĩte kũrĩa so in effect Naikuru nĩ gũkorwo na abunge angĩ extra 5 Meru nĩ gũkorwo na 2 Kiambu nĩ gũkorwo na 6 Tharaka Nithi na Nyeri na Laikipia na Nyandarua no ithuĩ somehow tũkwaga na kĩrĩa kĩratũma ithuĩ twage Nyeri nĩ gũkorwo kĩrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩte no Mũkũrwe-inĩ nĩ matirikire wĩra wao Uthaya nĩ matirikire wĩra wao Tetu nĩ matirikire wĩra wao nĩ gũkorwo makĩingĩhia ciana koguo population tũtingĩte atĩ oiga gũtikoretwo andũ magĩciarana ndikonaga kuga ũguo no nĩ tũraga gũkorwo tũkinyĩtie kiro ya gũkorwo tũtuĩkĩte atĩ nĩ tũkuongererwo constituency kũndũ kũrĩa gũkenagwo kwĩna thĩna ũcio nĩ Nyandarua the same koguo na Nyandarua nayo yahota gũkorwo in that mix koguo njuge finally 17 ũngĩringana na 16 rĩ nĩ 30 nĩ 33 harĩ 70 rĩ nĩ ũkuona nĩ ga percentage ikaragwo kwa almost 50% koguo abunge na magũkorwo makĩongererwo extra arĩa 70 rĩ almost 40 something percent magũkorwo maumĩte itarũ citũ ĩyo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ nyamũ ya one man one vote one shilling rĩ nĩ roka ingĩrĩte and finally nĩ ũhoro wa formula formula ĩno ya gũtũma mbeca kũrĩa senate rĩ na nĩ tũkũmahoya mũno
magacokerera formula iyo ringi tondu ino marahitukirie ndiari formula yari nyamu itagwo basis ndecire no guikara maikarire oro uguo handu na tondu ni manoganitie muno na mbeca itiathiete county ri magitikire kwituki ndinama ni guguikarwo thi na gukorwo finally ni magakorwo mena voice njegega in the senate igukorwo na abunge 47 times 2 kuma ukorwo mari 74 no 94 sorry 94 currently senate ri ugirwa matura maya maitu ma Mount Kenya ri we are about 17% ya senate but with the new formula ya kuhe o county abugeri eri tugukorwo twina about 22% ya kuria koguo oguo turathi tukiongagirira ri uguo no representation itu ya matura maitu nayo reka atia irathi ikiandandukaga koguo ngakiuga ati ithuĩ nĩ tura benefit from that but nationally ri youth kuratuĩka atiriri muyuthi ambĩrĩria biacara yake ri harĩ mĩaka mũgwanja ri ndarĩrĩhagio igoti for 7 years na nĩ kuĩkaine biacara nyingĩ igwaga na mĩaka 2 3 4 5 koguo from 7 years ri mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio nĩ agwĩka biacara atakũrĩha igoti kũrĩ thirikari mũthuthiĩte university kana agathi college akaheo help ri akerwo atĩrĩrĩ ũtarĩ ũrona wĩra waku ndũrakũrehera mbeca tutikwamba gũkũrĩhia help na tutirĩkwĩkagĩrĩra mbeca cia nyongerera but finally na harĩa harangenia nĩ rĩrĩ nĩ tu identified as the ward of, at the ward level kũrĩa ward level ĩ nĩ gũgũkorwo na incubation center harĩa we ũngĩthiĩ ũthomithio ũhoro wa biacara ũtarwo ũhoro wa biacara na ũcoke ũheo mbeca cia gũkorwo ũkĩonjorithia biacara ĩyo yaku and finally ũkorwo ũgĩetherwo market ya indo icio mũrakorwo mũgĩthondeka na tondu ithuĩ nĩ tũhanyũkĩte mbere rĩ ithuĩ itũ ya mbere tũramĩthondeka handũ hetagwo Chaka market nĩ kuo gũgũkorwo kwĩna incubation ĩrĩa ya mbere tondu already twĩna building na nĩ tũrĩ na iganda kũu iria tũgũkorwo tũgĩthondeka kũu koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩonania example ũrĩa each ward ibataire gukorwo igika igethe nyitire andu itura ri thank you ndena tukiria utanakiria mweshimiwa no ni tugire gutaririo uhoro igie andu agu iture makorwo magiteithika na mweshimiwa ni amureka uhoro igie representation one man one vote one shilling dio kana hari undu ungiongerera hau ni tondu rigi kuri undu andu magire ciriria ati rigi undu ucio ni ugwikwo different kuma no undu ucio wekwo na tukiona githagathago muno kuri senate andu mauga oko ndo gwitwo wajia kura hayo mbeca cigana ona ithuĩ mbeca icio itigakorwo ni tuigananio na uria tuiganaine oko ni representation tona muheshimiwa amitwara horo wigie members arĩa makorwo makiongererwo dio kana ni tuiganairio guo no njuge ithuĩ kuma county assemblies na onakorwo ndirĩ mwaria wa county assemblies forum but ũndũ ũmwe ũrĩa tureka ni ati ni turetire giikaro kia governing council ya county assemblies forum nigetha tuikare thi twaranirie na hau niho tukwa point experts ona meguikara thi na watho uyu maurore ithu no tukorwo tutari very optimistic hihi toria mweshimwa kanini ari optimistic tondu hihi akoretwo ari thiini wa process ya BBI kumuharia kianjiriria na agakorwo agitwarana nayo guo no ithu ta county assemblies forum no nginyagia tugerie ku debunk kana kugeria kurora gatibe no tukimianalyzaga tukiroraga kindu tondu mendekithia mangi ni turona mari mega na hindi ciothe ungiona mendekithia mari mega no nginya wiuria atiriri hari kaundu kangi ke hau thutha tukubatara gukarora makiri na gwathuthuria makiria tondu ta ithuĩ ta county assemblies forum he maundu maria mo twaheanite na ni mandike na ni twanengeranite na twakiandika proposals citu ciothe koguo ni turenda guikara thĩ na ithuĩ nigetha turore tuone maundu maya tondu twendikithagia maundu ma ground ri gwikuo analysis njega na ni njui ona council of governors ona no mareka uguo nigetha andu magerie riu kurora watho uyu maurore mone ni maundu mariku maria mataraumira muno tondu kwi maria ona media leo yanarua muno na ni mariko macio maiko matekumira wega nigetha tukorwo tukimenya haria tugukorwo turugameire na tu msimamo in terms of maundu megie devolution tondu tugukorwo turi very keen kurora uhoro wa devolution na kurora pia uhoro wa human rights na kurora uhoro wa freedoms iria ciarĩ ho thĩinĩ wa gatiba ya 2010 nigetha tukorwo tukiona maundu macio mothe no marakinyanĩra thĩinĩ wa nginyagia BBI koguo na tondu irakiumirio roira na nginyagia ona ndĩrĩa launchwo mau nĩ maundu tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthuthuria na tũkĩrora makĩria na nigetha by next week I know nĩ tũgakorwo hihi tũkĩambĩrĩria gũkĩgĩa na opinion njega makĩria ya maundu maingĩ marĩa marĩ ho koguo no nyende kuga we are optimistic
maundu maria turona maundu mega na maria mara highlight so far ni maundu mega makiria no nginyagia hindi ciothe ukirora watho ukeyuragia watho uyu turona mwena uyu ni mwena uriku ucio ungi tutarona nigetha ona tukiaririria kana tukiadvise nginyagia mwananchi mundu akoragwo akimenya wega ni maundu mariku maria me hau makiria tondu no nyende makiria especially ta ithu andu makoragwo makianalyze maundu ma giciaca no nginyagia turori uhoro uyu not only na njira ya giciaca ya 2022 no nginyagia turore pia na njira ya posterity in terms of gatiba no ikuingira riu ya BBI ni gukorwo gitu strengthen makiria ta bururi gukorwo tugitobora haria muico-ini na undu mwe of course drona ugiuka wega makiria ni uhoro ucio wa kuga ati mundu rogakorwo ari namba 2 ni egucoka riu ari bunge ari opposition leader na gukorwo ati ni acoka ari bunge ari opposition leader ni kuga pia maundu maria marekagirwo na kuria nja riu unofficial tondu kurika githurano kiu kingi giathira mundu ra wacokire ituka namba 2 mathire magithondeka kindu gietagwo People's Assembly na magicoka makirehe People's President riu kurehe maundu ma uniform mari na kuria nja kwari undu mugaru na uthii wa na mbere wa bururi na koguo riu gutwikite ni wacoka thiini wa bunge tutingi expect ringi uthondeke ningi bunge ngi yaku handu ati umitage People's Assembly no nginyanagia ukorwo riu ugikara thiini wa structure ria thondeketwo official thank you nitugo tugicokereria ndia twambe tumurika kiuria gitu no tutanamurika kiuria gitu kuringana na uria twakorwo tugitario ni muhecibi wa kanini kega andu 17 tukorwo makiongererwo thiini wa gicigo gatagati ka bururi mari abunge o undu umwe na andu angi maheanitwo 16 thiini wa Nairobi twambe tureke kiuria gitu kia muthenya umuthi na tukorwo tukirora ringi macokio maku ne mariko na tugukuritie atiriri woni waku ni uriku wigie mendekithia ma report ya BBI woni waku ni uriku wigie mendekithia ma report ya BBI drona John Thinwa aroiga the proponent of BBI suggested it was the best thing since sliced bread. Unfortunately, it has proposed everything except what it should have proposed. Kenya will have one of the largest parliament in the world relative to our GDP and population. It is a true serpent. Martini Karugu wa Kigwathi BBI ina maundu manini mega no maria mekurituhia murigo wa mishara nimo maigi guthondekwo gwa kigina kia ukuria wa wadi hau ni hega no kuongerera maseneta na abunge ni gutukuithia murigo murito mweha wa Kenya aroiga kigio arauga atura kuma kigio gatanga ni ndirona wagiriru wa kugarura gatiba kwa ihinda riri kana ndirona wagiriru wa kugarura gatiba kwa ihinda riri tondu ona eno twinayo ni maundu maingi muno Uhuru atahingitie na riu aratengerania na BBI. Eunice Githogori aruga kuringana na haria njiguite nie ndirona BBI ni guka kuguna bururi na njira nene muno no tugieterere madi tuthome yothe no nie ni ndiramenyita baru kabisa gwice tugukorwo tukimurika maundu macio tugithie na mbere heno ngeretwo Maina Gatiri BBI ni utongoria irahe andu matareciria Wanjiku kaba guikara ni andu irahe wa mai muhunjia aroiga ekaratina na rori atiriri shwari agikorwo ni turaremwo ni kuriha mishara ateti aria mekuori igithe tuongererwo agi tutiathira ona ningi ona wira wao uria marutite ndirawona na ihenya andu marakorwo makibika ndeto cia BBI ni andu aria mararia ruthiomi ndero tobe tukiriro hanina nigetha tugicokereria tukorwo tugithie na mbere na kumurika maundu maingi ni tuongerereka ciganura nigetha tukorwo tukimurika ithari ringi maundu matiganite na mawoni ma andu maraigo horu wikuongerera iturwa ni tuongerera murigo muno kuri Wanjiku ni twina rugamiriri ingi aria mararutwa mawira mahanaine tobe tukiriro hanini tuguko tugicokereria kahinda gatakiri cona nigetha tuthina mbere na kurunga ici makiria tukimirikaga cigie mabega na mauru maria BBI yukite namo na muno makire tuyuria atiriri kamwana ka muciri kagwace gake ri ni kaumbikwo wega tugucokereria kwa bacini tabo.